Nĩndagwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ arĩ kĩũrũri wa ũhiki witũ na ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai. Tushangilie anapoingia tafadhali.
Today is a great day, and we thank God for you, Kedi. Mine is to wish you all the best in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nice. Yes. All the best. Thank you. One after that, twende kwa mlango. One after the other, twende kwa mlango. One after the other.
nitaanda naye Kristo aniongozaye. Chukua usukani wa maisha yangu, wewe ngao ya menendo yangu, Kristo uniongozaye. He leadeth me, oh blessed thought, oh what will help me comfort from whatever I do, wherever I be, still 'tis God's hands that leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own hands he leadeth me. His faithful follower I will be, for by his hands he leadeth me. Kuongoza, kunishika kwa mkono wake wa haki. Nitaandamana naye, Kristo aniongozaye. Omwami wanje, obulamu bwanje bumakono gako Nyasaye. My heart and soul, Lord, I give them unto you. Nataka kwa uwepo wako nikae. Lord, I surrender, withholding nothing. Wacha Roho wake nijae. For by his hands he leadeth me. He leadeth me. He leadeth me. By his own hands he leadeth me. His face. Can you hide it? Oh yeah, show me. This your blessing, where you put it. So this is my song, I'm grateful. My heart is full now. Spreading the news, no be paper. Your power is greater. Now I'm telling my story, the story of glory to glory. Instead of crawling, I'm flying, I'm flying. Everything has changed. He don't change, oh. He don't change, oh. Everything has changed. He don't change, oh. He don't change, oh. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I can never be the same again. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I can never be the same again. Oh Lord, I thank you for all you've done for me, oh. Them know my story, them no fit deny, oh. It's not by power, certainly not by might, oh. You have done for me what no man can do. So this is my song, I'm grateful. My heart is full now. Spreading the news, no paper. Your power is greater. Now I'm telling my story, the story of glory to glory. Instead of crawling, I'm flying, I'm flying. Everything has changed. He don't change, oh. He don't change, oh. Everything has changed. He don't change, oh. He don't change, oh. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I can never be the same again. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
one and only. If you're happy and you know it, tap it in my. Nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya, nimeona. Nimeona. Usosemeka. Nimeona. Nimeona. Usosemeka. Nimeona Mungu asiyeshindwa. Nimeona Mungu asopendelea. Nimeona declare rafiki mwaminifu. Nimeona shujaa wa vita. Nimeona. Nimeona. Ninashuhudia. Nimemwona Bwana. Mwema. Mwema. Listen. Ni Mungu. Akisema neno linasimama. Come on, mashahidi. Ni Mungu. Tushangilie anapoingia tafadhali. Nimemwona wema. Nimemwona wema. Nimemwona Bwana. Nimeona mkono wake. Nimemwona shujaa. Nimemwona mwokozi. Shida gano. Nimeona. Nimemwona. Haya, asanteni sana. Leo ni wakati wa kigosho kama kawaida. Kigosho. Ngai ithe witu mwene hinya wothe, amukira ngatho citu rucini rwa umuthi ni undu wa tha na utugi waku muingi, ni undu wa rugendo iria uhete o umwe witu kuma ikiro itiganite cia bururi uyu ni tha tungane thiini wa kigongona giki, tukugoce ona tugukumie na tugucokerie ngatho tugikungwira Ngai mwene hinya wothe wega na utugi waku kuri Mike na Kedi hamwe na aciari ao na arata ao ona kanitha waku, ni undu wa rugendo ruria mathiite kuma riria mwathani mamenyanire na magitua matua maguthi rugendo ruru rwa kihiko. Twerekereria na tweneana moko-ini maku nigetha wikaranie hamwe na ithuĩ tukinyite thiini wa nyumba ĩno, ona aria mwathani maekorwo mari o njĩra-inĩ marĩ na matanya ma gũka gwĩtũranĩra hamwe na ithuĩ, na nigetha guoko gwaku na wega waku mwathani ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ
ituteithie kugĩa na igongona rĩega ona kugaya kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrĩa tũhoete na twĩrirĩirie atĩ nĩ gĩgũkinyĩra gĩikara na ũtũteithie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nĩgetha Mwathani tũgocithie rĩtwa rĩaku ona ithuĩ tũgĩe na mweke wa gũkena na kwaraha wega-inĩ waku. Gĩtũrathime na ũtũtongorie na ũtũhe gĩkeno kĩrĩa kĩaganĩrĩire na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na igongona rĩa kĩhiko kĩrĩa gĩtheru na kwoguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũtaratara wa kĩhiko. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tũnganĩte haha mbere ya Ngai tũtuĩke aira na tũkũngũĩre kũnyitithanio kwa Mike na Brenda na ũhiki mũtheru na tũhoe kĩrathimo kĩa Ngai gĩikaranie nao rĩu na matukũ mao mothe. Kĩhiko nĩ kĩheo kĩa Ngai na nĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyĩria wega wake. Ngai we mwene nĩ athanire wĩkagwo o mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩrĩa ombire aciari aitũ a mbere nĩo Adamu na Hawa, akĩmanyitithania matũranie matukũ mao mothe marĩ mwĩrĩ ũmwe. Nake Jesũ nĩ arathimire ũhoro ũyũ wa kũhikania rĩrĩa athire ũhiki ũrĩa etĩtwo kũu itũũra rĩa Kana ya Galili na akĩringa kĩama gĩake kĩa mbere kuo. Nĩ Ngai wendete atĩ thĩinĩ wa kũhikania mũthuri na mũtumia wake meheanage o mũndũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ mena wendo nĩguo monanie ũrĩa Kristo na kanitha wake manyitaine. Thĩinĩ wa kĩhiko mũthuri na mũtumia makoragwo magwatanĩtio kũna, mũndũ agatuĩka kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ, nao erĩ makeheana o mũndũ harĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokana kũna na kwendana na gũtĩana. Nĩ wĩra wao kũhoreranagia na o mũndũ kũhingagĩria ũrĩa ũngĩ mabataro ma mwĩrĩ na marĩa mangĩ makonie mũikaranĩrie. Nĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũthuri na mũtumia wake mahotaga kuonania wendo wao wothe. Ningĩ-rĩ, no thĩinĩ wa kĩhiko magĩrĩirwo nĩ gũciara ciana na gũcireraga na mũtugo mwega, ikamenyaga Mwathani, ikamwĩtigagĩra nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa mũciĩ ona bũrũri wothe. Mũtũrĩre wa mũthemba ũyũ nĩ wa bata mũno na ndwagĩrĩirwo kũingĩrwo na itherũ orona hanini. Arĩa mahikanĩtie no mũhaka matĩanage na mamenyanagĩrĩre o ene marĩ na wĩhokeku na wendo, nĩgetha Ngai atĩagwo na rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Endwa akwa arĩa tũkire ũhiki ũyũ, na rĩu andũ aya erĩ Mike na Brenda mokĩte haha kũnyitithanio na ũhoro ũcio. Na rĩu-rĩ, kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ithuothe tũkire ũyũ ũndũ kana kĩgiria kĩiganu kĩngĩgiria andũ aya mahikithanio na ũhiki mũtheru, no aimbũre o rĩu. Tũkwĩhokera arũgamĩrĩri matũrorere kana nĩ kũrĩ na matwĩre kana nĩ kũrĩ. Mr. Wanderi, Mrs. Wanderi, tarora mwena waku ũtwĩre kana nĩ kũrĩ. Hakuna. Haya, Mr. Wanderi no arora nginya kũrĩa igũrũ wega na Mike no ngoro no kũhũrera hũra. Hagũtirĩ. Na rĩu mũndũ ũcio wakira agĩkire na ndakanauge kana aumbũre kaũndũ ona kamwe nginya tene na tene. Amen. Asante sana.
Leo nitukwenda Mike akirorekana hihi ndui no ekwo Kihibirania torehe njamba ekirwo Kihibirania leo akirorekana muhiki niwe. Mike, hebu kagua uone kama ni yeye ama pengine amebadilishwa. Ndui nyina wake ndini ari kairetu kangi. Kagua kama ni yeye. Lakini wengine mnaweza keti mkalie viti tafadhali. Niwe nedarora na da confirm niwe ni uhoro munene. Rekei tuthie na mbere na riu inyuĩnyuĩrĩ Mike na Kedi nĩngũmũtara na nĩngũmwĩra atĩ o ta ũrĩa mũkorio mũthenya ũrĩa gũkarũra wa cira na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa mothe mahitho ma ngoro cia andũ makaguũrio atĩ angĩkorwo ũmwe wanyu inyuĩrĩ ũĩkĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria mũgwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo nĩ wega o ibũrĩ rĩu nĩ ũndũ menyai mũtĩ andũ arĩa mohathĩtio hamwe na ti ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai matigwatanĩtio nĩ Ngai na ningĩ kũhikania kwao gũtiagĩrĩire nĩ gwa tũhũ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mike tarora mũhiki ũcio. Niĩ Mike nĩngwĩranĩra atĩ ndiũĩ kĩgiria ona kĩmwe kĩngĩgiria tũhikithanio na Brenda. Niĩ Brenda nĩngwĩranĩra atĩ ndiũĩ kĩgiria ona kĩmwe kĩngĩgiria tũhikithanio nawe Mike. Tumpigie makofi. Atĩrĩrĩ Mike, nĩ ũkwenda Brenda atuĩke mũka waku wa kũhikia mũtũrarie hamwe o ta ũrĩa Ngai athanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa na ũndũ ũrĩa mũtheru wa kũhikania. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ mwendaga na nĩ ũrĩ mũhoreragia na nĩ ũrĩ mũtĩaga na ningĩ nĩ ũrĩ mũikaragia mũrwaru na ũmũmenyagĩrĩra rĩrĩa atarĩ mũrwaru na ningĩ nĩ ũgũtiga angĩ ũikarage nake o hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũra mũrĩ muoyo inyuĩ erĩ. Na he handũ twauga kana nĩ ũgũtiga angĩ? Nĩngwĩranĩra. Nĩngwĩtĩkĩra. Thank you. Tũthiĩ kwĩ Brenda anyitĩrwo Mike. Nĩngwĩtĩkĩra. Nĩtũgũthiĩ mbere. Atĩrĩrĩ Brenda, nĩ ũkwenda Mike atuĩke mũthuriguo wa gũkũhikia mũtũranie hamwe o ta ũrĩa Ngai athanĩte na ũndũ ũrĩa mũtheru
wa kuhikania na atiriri ni uri muiguaga na ni uri mutungatagira na ni uri mwendaga na ni uri mutiaga na ni uri muikaragia murwaru na umumenyagirire riria atari murwaru na ningi ni ugutiga angi na wikarage nake wiki o hindi iria mugutura muri muoyo inyue eri. Ni ngwitikira. Thank you. Kuri maundu meri either uhure ruhi wi guku kanitha-ini wa kuhura ruhi uthi mwena uria ungi wa bara twahikithania coke uke hurai ruhi sawa sawa muhurire wa ruhi ni ucio no ti tucio ungi mukuhurite hau mbere. Before then, aciari ukai mutunengere andu aya aciari miena iri ukai, sorry. Rekei tuhoe nĩ tondũ wa aciari aya. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ wa aciari aya, nĩ tondũ Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ wa gũtũhe irathimo ici cia ciana, nĩgetha Mwathani Ngai witũ amatu-inĩ moke manyitithanio kanitha-inĩ nĩgetha matuĩke ũmwe. Nĩ twamahoera Ngai witũ nĩgetha uthie na mbere na kumarathima na kumeka wega, na nigetha Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ ciana ici marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku iture irathimĩkĩte nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndĩ ithe wa Mike, ndetĩkĩra kũneana Mike, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ Mike na Brenda matuĩke manyitithanio matuĩke kĩndũ kĩmwe. Praise God. Praise God once again. On behalf of my family, I want to appreciate the two children, Brenda and Mike. Before then, I had a girl, and now I have a son. So it's a double blessings, which I also bestow unto them. May they grow to be one and get blessings that comes from the Lord. Asante, let's appreciate them. Thank you. No muthie muikarire ite riu muikarire ite tondu riu andu aya ni akwa riu nigetha tugithie na mbere sasa. Niĩ Mike nĩ ngwĩtĩkĩra we Brenda ũtuĩke mũtumia wakwa wa kũhikia, ngũtware na nũmĩrĩre harĩ we gwata ũmũthĩ nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania, hĩndĩ ya maũndũ mega, hĩndĩ ya maũndũ moru, hĩndĩ ya gũtonga,
na hĩndĩ ya gũthĩna, hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari, ngwendage na ngũikaragie wega o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake mũtheru. Ũguo ndakwĩra nama Brenda. Tushangilie, tushangilie. Niĩ Brenda, nĩ ndagwĩtĩkĩra we Mike ũtuĩke mũthuri wakwa wa kũhikia, ũndware na nũmĩrĩre harĩ we gwata ũmũthĩ nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithũkania, hĩndĩ ya maũndũ mega, hĩndĩ ya maũndũ moru, hĩndĩ ya gũtonga na hĩndĩ ya gũthĩna, ona hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari. Ngwendage na ngũikaragie wega na ngũiguage o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake mũtheru. Ũguo ndakwĩra nama Mike. Tushangilie, tushangilie. Wĩkĩra gĩcũhĩ Tarĩ na nganja mbere ya aciari akwa na arata akwa na mbere ya kanitha wa Ngai, nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa, nĩwe nyama ya nyama ciakwa, nĩwe hĩndĩ rĩakwa, nowe wiki Ngai athurĩire ũtuĩke gĩkeno kĩa ngoro yakwa, nowe wiki Ngai athurĩire, nĩkĩo ngũmenyithia aciari akwa, andũ aitũ hamwe na arata akwa, nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa, nĩwe nyama ya nyama ciakwa, nĩwe ihĩndĩ rĩakwa, nowe wiki Ngai athurĩire ũtuĩke gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũtugi waku ona ũhotani waku wa gũtũkinyĩria nginya ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa mũthamaki mwega ũtũhete ciana ici nĩgetha ciũke cinyitithanio cituĩke mũthuri na mũtumia. Na rĩu icũhĩ ici mũthamaki mwega marorete gwĩkĩrana, nĩ tũkũhoya Jehova ũcirathime nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumagio na rĩgocagwo harĩ Mike na harĩ Brenda, cirotuĩka kĩririkania kĩa ũrĩa manyitithanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matuĩke mũthuri na mũtumia. Na rĩu nĩ twa-anoint icũhĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Aya. Brenda Kendi, nĩ ndagwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ nĩkĩo rũri wa ũhiki witũ, na ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai nĩ ndĩkwendaga ngũtĩage na mwĩrĩ wakwa, nĩ ndakwĩhe ndĩ wothe na ndakũhe indo ciakwa ciothe, matukũ mothe ma muoyo wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Tushangilie, tushangilie. Mike Mburu nĩndagwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ arĩ kĩũrũri wa ũhiki witũ na ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai atĩ niĩ ndikwendaga na ngũtĩage na mwĩrĩ wakwa na nĩndakwĩhe ndĩ wothe, nĩndakũhe indo ciakwa ciothe matukũ mothe ma muoyo wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tuhoe na riu tondu Mike na Brenda nimetikanira oene na undu wa mihitwa na kunyitana moko na gwikanira icuhi mbere ya Ngai na inyuothe muri haha nie na nie ndoiga ati ni matuike muthurira mutumia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria Ngai agwatanitie mundu ona uriku ndakana matigithanie Ngai muthondeki wa mohiki. Aya tutashangilia wote ona tungiuga ngemi ni wega tuge ni ngemi igana cia kahi ati cigana aya na atumia no moigaga ngemi ti arume aya tani tobe romwe igere idatu neinya tunashigana aya tukiwe letu wa mbere ya keri na ya gatatu. Okay, sasa msimameni tamujite ubwoko wega mura na kure rai na kure ari na riu ni ngwenda gutangatha uhiki uria mweru thiini wa tauni itu ya Ruiru na ya Thika ona Nairobi aya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akwambia kena turathime mwendwa wakwa ndimwitaga mairava kindu waniike kuma kwi Ngai na switi hatino reke mwendwa wakwa ndimwitaga mairava kindu waniike kuma kwi Ngai na switi hatino reke mwendwa wakwa ndimwitaga shwani ndamwonyeke no toria mwathani arajatha anongio ni irio cia mucinga mutara tu akare wendo kwenda guthutherwo mwendwa wakwa ndimwitaga mairava kindu waniike kuma kwi Ngai na switi hatino reke mwendwa wakwa ndimwitaga mairava
wendo wanieke kuma kwe Ngai na siti hatinoneke Nyondo wa wendo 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 Nyondo wa wendo Nikyo twegoko Nyondo wa wendo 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 Nyondo wa wendo Nikyo twegoko Aciari megoko wendo wendo Nyondo wa wendo Nikyo twegoko Nyondo wa wendo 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 Ngai Ngai mwene hinya wothe o we mwambĩrĩria na mũtũrĩre wa mahiko twĩna gĩkeno kĩnene mũthenya ũyũ wa ũhiki witũ tũteithie gũtũũra tũtĩanĩte na twĩhokanĩte tũkĩmenyagĩrĩra mũno mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩta nayo ũmũthĩ tũtongorie tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũyũ mwerũ Mwathani rathima kĩhiko gitũ na ũtũhe matukũ maingĩ ma gĩkeno twĩ hamwe o nginya rĩrĩa tũgoka rĩa ũhiki agatũrũme. Amen. Tũtikanagia nĩ ũndũ wa ciana tũikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga cirekeheo kuma kwĩ Ngai tũtikanagia nĩ ũndũ wa ciana tũikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga cirekeheo kuma kwĩ Ngai wendo nĩ mũhiũ ndawe wa kana ndũkĩhoreka Ngai amerekea makĩawa na gũikarania nĩtũkendane tũkenye Ngai na twĩkenye Ngai mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga tũgũthiĩ na mbere na kwaho Ngai arorathima ũhiki wanyu arathime ũhiki wanyu mũrorathimwo na ciana mũrohotithio gũcireraga wega ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ aromũhe gĩkeno gĩa kũiganĩra wendo na kũrekanĩra irotuĩka bendera ya ũhiki wanyu wendo na ũrekanĩri mũrotuĩka erutĩri ũtungata-inĩ wa kanitha mwĩrutagĩre kũna Ngai arorathimaga wĩra wa moko manyu ũrorathimwo arorathima mahiũ manyu ona indo cianyu ciothe mĩgũnda yanyu mawĩra manyu na wonjoria wanyu irotherema mũroremaga gũkumia Mwathani arotuĩka mũtwe wa mũciĩ wanyu amũrathimage mũkiumagara na mũgĩcoka Ngai aromũrathima na mũtugage aromũroraga na wega wake na amũiyũragie na irathimo iria itherũkaga kuma gĩthima-inĩ kĩa ũtugi wake nĩgetha mũgĩe na mũtũrĩre mwega thĩinĩ wa thĩ ĩno ona ningĩ mũgatuĩka a kũgaya muoyo wa tene na tene moyo-inĩ ũrĩa ũgoka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire rekei tũikare tũhoe tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ũtũhagĩra arĩa matwĩhagia na andũ atũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona tene na tene. Amen. Rugamai aya inyu nĩ aya ndĩrenda marũgame rĩu nĩgetha twĩke atĩ reke tuone Mike agĩka atĩ tondũ nĩaramenya agĩka atĩ aya Mike rĩu nĩ ndikuga nĩ atĩa na nĩũranjiga mũno tia kũnjiga mũno Mike tia kũnjiga mũno
Sasa tutasimama tushangilie harusi ya wapenzi wetu. Tafadhali tusimame tushangilie wanaporudi kuketi kwa viti. Ningwalia uoro wa wendo wendo yonyende tuone Yesu otare morugorio ne mundu ni wendo wa magenge. Ningwalia uoro wa wendo wendo yonyende tuone Yesu otare morugorio ne mundu ni wendo wa magenge. Ni ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Wendete kwendwo ona we nĩwendete kwendwo ona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩra. Ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. We ũngĩka atĩa mũndũ wakuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na kĩriũka na wendo wake arĩ onaguo. Ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Ukipita hapo unajoin Mbogi, unaendelea mbele.
Reality.
Asante sana. Kama hiyo unaijua, ya spidi kidogo.
Ondokeni. Shikilia hapo. Hao watu wana request ngoma moja ya Gen Z hawa. Tunachukua viti zetu kidogo. Masaa yataendelea kwenda na tutotoweka. Ndio ikatereli. One announcement. Nilikuwa nimesema kwamba if you are in a team that wants to gift the couple Mike na Brenda kujiandikisha. So far ni groups 3 zimejiandikisha. Those are the groups that I'm going to call when that time comes. Number 2, tuko na envelopes ambazo ziko branded zimeandikwa Mike and Brenda.